Nĩ tarĩki 9 mweri wa 2 mwaka wa 2025, mũthenya ũrĩa ũkoretwo wetereirwo mũno makĩria nĩ aikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ nĩgetha makorwo makĩigua uge kana ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa president Rigathi Gachagua gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no tũgũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa thingira wa Wamunyoro. Ũguo nĩguo ndĩrakorwo ĩkĩnanio nĩ andũ aingĩ, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩrakorwo ngĩmenyithio tũkorwo tũkĩnyitanĩra, ndĩrakorwo ngĩmenyithio twambe tũikirie, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro maitũ. Ndũgathiĩ kũraya. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. No Friday agĩtũhũrĩra thimũ na seneta wa Matinga na agĩtwĩra nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Goma, Congo, nĩ athondeka mũcemanio wa presidents othe a East Africa tondũ nĩwe chairman, na nĩgetha mathiĩ makarĩrĩrie mbara ĩyo ĩrĩ Congo. President Ruto kwaga gwĩkinya igongona-inĩ rĩa kanitha kũrĩa egũtanyĩtwo kaunti-inĩ ya Nyeri. Wage barabara, wage thitima, wage macukuru, wage maĩ, mũrenda tũikare atĩa twĩ ta aikari a gũkũ? Aikari a Juja Farm Kiambu kũrũrũngana nĩ barabara gũthũka. Thibitarĩ wa Kenyatta kuga borithi nĩ maratuĩria njũragano ya mũrwaru ũmwe arĩ wodi. Na riboti-inĩ ya mwanya tũramũrĩka mĩtangĩko ya andũ arĩa maikaraga mĩhaka-inĩ ya kaunti itiganĩte. Ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ orĩtie ambunge othe a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mambĩrĩrie gũikara mwena wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri wona cikaro cia mbunge ciacokereria wa kerĩ kiumia tũrorete, na nĩ thutha wa igoti nene gwathana atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩyo ĩrĩ na namba nene ya atongoria mbunge-inĩ. Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, Kalonzo oho no athiĩte na mbere na kũria Akenya manyite mbaru mĩto yake ya kweheria President William Ruto kuma gĩturwa-inĩ gĩa gĩthurano, kuma gĩturwa-inĩ gĩthurano tũrorete kĩa mwaka wa 2027, akiuga President Ruto nĩ atete ngumo yake kwĩ mũingĩ. Na wenzangu tutakuwa pamoja nao tukisonga mbele. So this is amazing. Na Jumanne bunge likianza kazi shughuli, so Mheshimiwa Shakila ni member of parliament, Mheshimiwa Kamene member of parliament, Mwawadhi ako hapa member Embakasi. On Tuesday muende mukae mahali ya majority in the National Assembly, because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority na wamepatikana kwanza mchana mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kwa hivyo Jumatano pia tutaitisha kikao na wabunge wetu wote ndio tuchukue msimamo. Thutha wa President William Ruto gũteanĩria mĩhang'o ya gũthũrima aikari kuma rũgongo rwa bũrũri, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩra. Rĩu atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mateteire ndeto ĩno, makiuga ona matũra mangĩ ma bũrũri makoragwo na rĩingĩrĩro rĩa andũ matarĩ a bũrũri ũyũ na matirĩ magathĩkĩrwo mĩkana ta ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo aikari a rũgongo rwa bũrũri. Ikuo wa Mboci nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60. Leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho. Ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti tũnua-inĩ tũgatongoria matiganĩte magĩũkĩrĩra President William Ruto nĩ kũhĩtũkia ũheani wa ibandĩ kũrĩ aikari a rũgongo rwa bũrũri matagũthũrimwo, itua rĩrĩa atongoria a Kenya Kwanza mateteire na njĩra nene. President and the government of Kenya must render services to all Kenyans, whether you are of Luhya origin, Kikuyu origin or Somali origin, as equal citizens of the Republic of Kenya. It doesn't mean that it affects the stability and the security of this nation when those people are included in moving forward as a country. No one is advocating for any criminal to be served, but we are saying that all part of Kenya deserve to be served well. Mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa hamwe na mũteithĩrĩria wa hakuhĩ wa President Ruto nĩwe Faruk Kibet na atongoria angĩ makiuga arĩa marahũrana na itua rĩrĩ mehandĩte ngayũkano-inĩ cia ũkabira. Sisi tumeona kuna viongozi wanahubiri ukabila na tumegundua kwamba mahali ya kufukuzia hao wakabila kabisa waende, watu ya Vihiga wakishasema ukabila ishindwe, itashindwa siku zote. The Somali community, they are not criminals. Criminals are criminals and they are found from every community that lives in this country. What the president has done is to do away with the excessive vetting, unfair vetting of fellow Kenyans from the northern parts of Kenya who are being taken through a very painful exercise of vetting to ensure that they enjoy the same rights as any other citizen in the Republic of Kenya. Maugĩte kũrĩ na icigo cia bũrũri ihakanĩte na mĩhaka ĩtiganĩte ya mabũrũri mangĩ kũrĩa andũ kuma mabũrũri mangĩ matonyaga gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ icigo icio citiĩkĩrĩirwo mĩkana ta ĩrĩa ĩgathikĩirwo rũgongo rwa bũrũri. Kuna bibi zetu kutoka Uganda hawana vitambulisho. Rais, extend that. Vijana wetu wameoa hapa Uganda, hao wamama wapate vitambulisho, wajulikane ni wa Kenya. Itua rĩrĩ rĩthiĩte na mbere gũtumũra mĩrũgamo ĩtiganĩte, atongoria aya a Kenya Kwanza makĩhinyĩrĩria atĩ ngarari ta ici nĩcio icũngagĩrĩria ngayũkano cia ũkabira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Mboci. Na tugitigana na icio ni ati aikari a matura ma Athi kwa Murage mwena wa Juja Farm ni marurunganite o ringi magitetia guthuka kwa barabara cia mwena uyu iria maugite cikoretwo citekugereka undu uria uhotometie mihango-ini ya ukui. Riu ni moritie atongoria mwena uyu kumathondekera barabara kuma Juja Farm guthi Makuyu-ini ta uria Moses Ngigi aratariria. Ti rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ aikari a Athi kwa Murage na Mukuyu-inĩ mwena wa Juja Farm marahinga barabara ĩno na gũthararia mĩhang'o ya ũkui kumana na gũthũka gwa barabara ĩrĩa yumĩte Juja Farm nginyagia Athi, makiuga ndĩkoretwo ĩkĩgereka. Kuma 2017 tutire twakorwo na barabara njega, tutire twakorwo na cukuru njega, tutire twakorwo na mathibitarĩ mega, tutire twakorwo atĩ na handũ tũngĩthiĩ tuge atĩ thirikari ĩtwĩkĩire, gũtirĩ ũndũ ĩtwĩkagĩra. Na bara ta ĩno ciana citirahota gũthiĩ cukuru. Ũngĩrora ona harĩa tũrũgamĩte nĩ marima matheri, mbura yaura ĩmwe gũtirĩ bara, atumia ciana tũramakua na moko gũkũ na wheelbarrow, gũtirĩ bara, ciana itirathiĩ cukuru. Ũkui gũkũ nĩ ũkoretwo na thĩna mũno, nginya ngari gũkũ nĩ thiaga ĩkiuga ĩkinye harĩa mbere ũkona ngari nĩ ĩthũkire. Makiuga matũra ma mwena ũyũ no makorwo magĩkũra na njĩra nene korwo barabara ĩno yakwo na ĩtuĩke ya kũgereka, kuona maya nĩ matũra marakũra na njĩra nene kũhetũkĩra waki wa nyũmba cia gũikara na cia biacara o ũndũ ũmwe na tabarĩra cia ũtungata wa mũingĩ na mathukuru na thibitarĩ. Koguo andũ aingĩ nĩ maracaba mũno, wage barabara, wage thitima, wage macukuru, wage maĩ. Mũrenda tũikare atĩa twĩ ta aikari a gũkũ? Itũra rĩrĩ nĩrĩagĩte gũkorwo tondũ wa kwaga barabara mũno mũno makĩria ma mũno, na nĩtũrona tũngĩkĩrwo bara itũra rĩrĩ no rĩagĩre na no rĩkorwo rĩ rĩega mũno. Maroria atongoria a mwena ũyũ kũnyitanĩra na gũthondeka barabara ici na nĩgetha citige gũkoragwo irĩ mũtego wa ateti hĩndĩ yothe maretha kura. Magoka rita rĩrĩ rĩngĩ kũhoya kura tondũ no magoka. Mũndũ ndakanoke gũtũrehera mũtu, mũndũ ndakanoke gũtũrehera ciringi 200, na mũndũ ndakanoke gũtwĩra atĩ aratwĩkĩra. Ithuĩ nĩ tũiganĩte nĩ gwĩkĩrwo. Thaa ici rĩu tũrenda kũigua mũndũ woka gũtwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ areka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja Farm, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Aikari a Juja nĩ marega mũtu, marauga marenda bara. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thibitarĩ mũnene wa Kenyatta ugĩte nĩ ũranyitanĩra na rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ DCI kũmenya nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũrwaru Gilbert Kenywa tarĩki 7 mweri ũyũ, ona gũtuĩka kũrĩ na ikĩro nyingĩ cia andũ kũhũrwo birigiceni magĩtonya kuona arwaru. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda Dr. William Sigilai, Gilbert Kenywa oragirwo na njĩra ya kĩriga kuona atĩ kwĩna ũgitĩri wa kũigana, no na kũrĩ o ũguo ĩno nĩ ngero ya kerĩ gũkorwo ĩgĩtabanio thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Ya mbere yarĩ mwaka-inĩ wa 2015. Ũhoro ũyũ wĩna mwandĩki witũ wa mohoro Waithĩra wa Ndwati. Thibitarĩ wa Kenyatta nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtebeba kwa motungata ma ũgitĩri thibitarĩ-inĩ ũyũ na kuga nĩ wĩharĩirie kũnyitanĩra na maabitha a ũthuthuria a DCI gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũratabanirie ngero ya njũragano ya Gilbert Kenywa, mũthuri wa mĩaka 39 wa dini ya 7 B tarĩki 7 mweri ũyũ. Wagonjwa wanahudumiwa kila masaa matatu, saa 3 ya usiku, saa 6 ya usiku, saa 9 ya alfajiri na saa 12 pia ya alfajiri, wakipokezwa dawa zao pamoja pia na kupimwa vipimo vya muhimu ambavyo hupimwa kwa kila mgonjwa kila wakati, ikiwemo blood pressure, temperature na kadhalika. Akiheana ndũmĩrĩri ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda ndagĩtarĩ William Sigilai erĩire mũingĩ thibitarĩ ũyũ nĩ ũgatĩte ũgitĩri wa kũigana na gũthing'ĩrĩria atĩ rĩu mũingĩ hamwe na arwaru matirĩ hatĩka-inĩ. Kufikia tulivyo sasa hivi, hospitali bado inashirikiana na DCI kuwapatia taarifa zote ili waweze kutumia mbinu na namna zao zote kuweza kutusaidia kujua ni nani ama ni watu gani waliweza kutekeleza uhalifu huu. Wadi-inĩ ĩno ĩrĩa nĩ ya arwaru a mathĩna ma icoka ya mũigana wa arwaru 54, arigitani arĩa mararĩ wĩra ũtukũ ũcio mararĩ ana, na kuona nĩ mwena wena ikĩro nyingĩ cia ũgitĩri na oho kamera cia CCTV, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ wĩkĩrĩte mũkonde atĩ kamera cia CCTV nĩ irarutaga wĩra na rĩu matigĩire maabitha a DCI ũthuthuria makĩria. We invited the DCI to remove ourselves from possible accusation of tampering. We have seen in the wider society from time to time people are accused of tampering or switching off CCTVs to cover evidence. We were very conscious of this fact, and we actually told the DCI to take over the process, take over our control room where the CCTV control is done. Ngero ĩno ĩcokerete mĩaka 10 thutha wa mũndũ ũngĩ kũragĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ ũrĩa gũkinyĩrĩra rĩu ndũrĩ watuithanio nĩ igoti. Gũkũ thibitarĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrĩra mũingĩ wĩhokeku na gwĩtĩkĩrĩka ona thengia ya mĩikũrũko ya ngero ta ici. Famĩlĩ ya Susan Wanjikũ ũrĩa nĩ mũtumia wa Gilbert Kenywa ĩtigĩtwo na ciũria itarĩ na anja cia nũ ũngĩkorwo na methugunda ma kũgera ithe wa ciana ciake ngero. Ĩno arĩ ngero ya kerĩ ya njũragano thĩinĩ wa thibitarĩ wa Kenyatta thĩinĩ wa mĩaka 10. Rĩu famĩlĩ ya Susan Wanjikũ ĩtigĩtwo na matanya ma atĩ nĩ kuona kĩhoto kĩao ona thengia wa cira ũyũ rĩu nĩ ũtigĩtwo moko-inĩ ma maabitha a DCI gwethana na mwĩkũĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Nĩ ngatho Waithĩra wa Ndwati na riboti ĩyo ya Waithĩra nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũracoka tũcokereria ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ President William Ruto ndanekinyia igongona-inĩ rĩa kanitha kũrĩa gũtanyĩtwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Atongoria matiganĩte a kaunti ĩyo arĩa mekinyirie igongona rĩu nĩ maheanĩte ndũmĩrĩri yake ya gũtĩra kũrĩa maugĩte President arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania. President William Ruto akoretwo agĩthema gũcera kĩrĩma-inĩ kuma ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua kũhagũrwo. Mwangi wa Maina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rita rĩa mũthia President William Ruto akinyithĩtie magũrũ make rware-inĩ ndukũ ikũhinga o mĩeri 6 tarĩki 15 mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku, mweri ũmwe mbere ya ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua kũhagũrwo. President arĩ igongona-inĩ rĩa kanitha wa AIPCA na Rigathĩ Gachagua ndekinyirie igongona-inĩ rĩu. Thutha wake kũhagũrwo, President onekete o rĩmwe tu kaunti-inĩ cia Mount Kenya rĩrĩa ekinyirie kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa augĩrĩirio. Na thutha wa kũnyoterwo nĩ aikari a kĩrĩma kwa ihinda, President auma ekinyie kanitha-inĩ wa Victor's Chapel itũũra-inĩ rĩa Kangemi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, ĩndĩ ndaigana gwĩkinyia. Ambunge Eric Wamũmbi, Sabina Chege na seneta Wahome wa Matinga nĩo mauma kuo kũrũgamĩrĩra President na makinyia riboti ĩrĩa President ekũmatũmĩte nayo. No Friday agĩtũhũrĩra thimũ na seneta wa Matinga na agĩtwĩra nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Goma, Congo, nĩ athondeka mũcemanio wa presidents othe a East Africa tondũ nĩwe chairman, na nĩgetha mathiĩ makarĩrĩrie mbara ĩyo ĩrĩ Congo tondũ eta chairman nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki, na koguo auma Isiolo mũthenya wa Friday ona ndahurũkire okire aingĩrĩte ndege agĩthiĩ Dar es Salaam, na nĩkuo arĩ na nĩ agĩũkire. Niĩ ndĩ gũkũ, twĩ gũkũ na nĩ twarehe kĩheo gĩake kanitha ũyũ, na koguo gĩtũmi kĩrĩa kĩagire gũka agire gũka nĩ tondũ e kũrĩa bũrũri wa Tanzania, Dar es Salaam, agĩikaro na Kuma President acora njama ya kũhagũra mũnini wake, ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo ũkĩrĩrĩmbũka kĩrĩma-inĩ na ndaigana gũkinyithia magũrũ kuo rĩrĩa akoretwo agĩtuma ndũgũ cia kĩũteti na itaro ingĩ cia bũrũri. Oho President akoretwo agĩakĩrĩria ũteti thabarĩ-inĩ iria akoretwo akĩoha kũndũ gũtiganĩte, ũteti ũrĩa ũgagatĩtie bũrũri. Njuge nĩ wega tũhoere bũrũri witũ. We must pray for our country. Nĩ ngatho rũgano rũu rwa President kwaga gwĩkinyia Nyĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaya wona ciehanda wega thaa 3, na tũrĩ ona rũgano rũngĩ rwa aikari arĩa maikaraga mĩhaka-inĩ, hihi nĩ makinyagĩrwo nĩ ũthii wa na mbere. Macio mothe nĩ wona twacokereria kwa ihinda rĩrĩ, twambe tũikirie, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩ twacokereria ĩndĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩ njũĩ nyota waku, nĩ ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya thingira wa Wamunyoro, na kũu nĩkuo ngũkorwo ngĩgũtwara. Niĩ rĩakwa nĩ Wakarũra wa Nyũtũ, mũtũri na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy wa Irimũ.